wĩra ndĩ na gũkũ kanda cha mũkwa na cia ciaku wa sema ndũ ureka mũci aka ngata ta igato wa igatirwo ndũi igatirwo ri ithe ndirari ndire na mwari mũcio wanyu na weka ri gitinda mũcio gagithoma ri asa to igatirwo ri ri baba igatirwo ri kasati ndũi rĩu igatirwo uthi na itambaya uthi na itambaya kai mũratho mithio gũtuĩka mabundi Papa na CBC mudaza mide kira. Na CBC nayo riu negerire ngero. Riu ri nie nyuma na kuku andu. Ni wona ta hari nduthio na mwetho ku hau. Iroka ihitukite ihitukite ihitukite. Ndona ni murira arira ciana ici. Ni ndona njoke kundu kuriku. Guku. Njoke thambie ngari. Riu eko guo I. Eh? Ile tuwe wele. Papa da kira pesa uku na matiri. Riu ndirakugurira. Ndirakugurira mati. Shukuru nioko gechoka na otitha isi ginyadekie wira ngire huonyone kana ikuigana ai baba we kutaha leo ngoke kuikate teko ngwe ndo leki rela uhe pesa ah ndo ngiwaterero rongi hau nyita ona kukudaha kathafundi ri ona daha kathafundi uguo na we ri ngoka uitiririe mai ndo mwena uru ni ndikitie mwana no rekitie leo ngoka uitiririe mai guko guothe uitiririe mai uitiririe mai Kai wa thambia nginya guku nguini eh ba hama na iko eh kama na iko be kira mai guku nginya maiura mai kwa maguta Ha, kiri maguta mekira guo ho buina. Ba uta matekira hapa na giko ithia thati. Kwa gikira mai, ni wekira mai guku thini. Ginya maiura. Kwa thira buina. Kwa nilo. Buina hetu ataho. Buina hau wekira mai ta menya mani ba. Ba ta thie sukuru nie baba ko. Kwa u gikirire mai guku ri tu ngai mwene mani ku mwira ati ngai no mwene baba. Kai mwata ni buina. Buina no wani na mujie witu. Tu ata ho mai kwa maguta mai ide mai mai mine mai tu ata ho te ide go thabia kai wala kire yo ho ko kemenyo la mu ko irana na mwene oh oh wala ora ora ginya gatira hingika kai ni lawo ba
Niye le wane dora. Oh. Ikale hawe ni wako kakugori ya wiki. Oh, bono ta hai pesa. Pesa. Oh, papa hai pesa. Tako ne kala pesa. Papa hai pesa.